Rafael Kasuai wa kũrĩa West Pokot ũrĩa wĩna gĩcunjĩ kĩa 61%. Pauline Legurus wa kũrĩa Thamburu no ũhingĩte ambunge atatũ atumia arĩa ega biũ bũrũri-inĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 60%. I want to thank God, the people of Kirinyaga County, my family, my support base who are my friends, and to confirm that I am not tired of leading the pack. I am ready to even improve that performance in the next poll. Ũcio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩrĩnyaga wokiri Jane Njeri Maina akĩaria thutha wa kwamũkĩra ngoga ĩyo. Naguo mwena wa ambunge, mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino nĩwe ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 80%, oimĩtwo thutha nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kabuchai Joseph Kalasinga arĩ na gĩcunjĩ kĩa 79, nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arĩ namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 76%. Angela Ambitho nĩwe abithaa mũnene wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo ya Infotrack. Number 2 is just there, as is number 3, which is a tie. Honorable Ndindi Nyoro and Honorable John Bwire of Taveta, 76. So at number 4, we have the Samburu West MP, Honorable Josephine Lesuuda. Na kuo kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, seneta wa kũrĩa Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango nĩwe seneta ũrĩa mwega mũno guothe bũrũri-inĩ arĩ na gĩcunjĩ kĩa 69%. Mũrango imĩtwo thutha nĩ seneta wa kũrĩa Nyandarua John Methu, oro ũndũ ũmwe na seneta wa kũrĩa Murang'a nake Joe Nyutu akĩhinga masenators atatũ arĩa ega mũno. The top senator is Honorable Kamau Murango. He's also out of the country. He spoke to my colleague Jovin. His rating was 69%. The top 3 are from Central. Then we have number 2, John Methu, from Nyandarua. And then number 3 is Joel Nyutu. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ithingatĩtwo igacĩrithia mĩtaratara yacio ya kũramata mbeca nĩguo gwĩthemana na mũrigo wa ngombo kuma thirikari-inĩ cia athũngũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwe waheana ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 26 kĩa honge cia kĩmabũrũri cia mbeca kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi. Africa must continue strengthening its own financial architecture, greater collaboration among African multilateral financial institutions, stronger regional guarantee mechanisms, and innovative financing solutions will enable our country to mobilize affordable capital while reducing dependence on financing. Kenya therefore welcomes ongoing efforts to establish stronger continental guarantee mechanisms under African leadership. Amwe na ũguo ningĩ Kindiki nĩ atarĩirie bata wa gũkuruhania atumia na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthugunda njĩra cia gũciarithania mbeca cia kĩrĩu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. We must deliberately be inclusive, include women, include the young people of our continent as we look for solutions that transform the critical sectors of our economies. Into the future, we must create an environment that promotes and gives confidence to investments, and we must believe in our continent. We must also be able, for those of us who are in political leadership, ensure long-term stability. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi kana mũrangĩri ũmwe wa ũtukũ wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩa rĩa Kahara kũrĩa Kũmũthai Gĩthũngũri nĩ oragirwo nĩ aici arĩa metharire na kahũa karĩa koima mĩnanda-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩu George Karisu, matirĩ marahota gwĩcokanĩrĩria nĩguo kũmenyekane mũigana wa kahũa karĩa kaiyirwo, na rĩu arĩmi marahoya maheagwo abithaa wa borithi rĩrĩa marathĩa na kũmithia kahũa kao. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga Kariũki oima mwena ũcio na aranĩria na mũikarĩri gĩtĩ ũcio mũthuri ti George Karisu. Kĩhita njĩra mĩkora ĩno ĩingĩrire thaa cigana na ĩkire waganu ũhana atĩa? Kũringana na ũrĩa twĩrirwo nĩ watchman ũrĩa ũtigarire nĩ ta maingĩrire kuma thaa 4, na thutha wa kũraga watchman ũmwe nĩ mathire mĩnanda-inĩ kahũa karĩa gataromĩte nĩko makuire, na macoka matiga moha watchman ũcio ũngĩ, na rĩu nĩkuo tũrĩ tũkĩgeria kũrora nĩ ngũnia ta cigana ithire. Ĩĩ. Nĩ kwarĩ kwĩranĩre atĩ ithĩi cia kahũa hĩndĩ ĩrĩa kũmithia kahũa nĩ mũrĩheagwo ũgitĩri. Ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire, na inyuĩ mwĩ ta agĩthĩi mwĩgitagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ũcio ũhoro ũcio warĩ kuo, no ndwahotire gũkinya, tũtiawonire on the ground, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩcaragĩria mawatchmen a kũgitĩra kahũa ka mũrĩmi, na koguo no ihoya tũngĩikia kwĩ national government korwo no kũhoteke tũkorwo tũgĩteithĩrĩrio na ũhoro wa kũrangĩra kahũa, makĩria rĩrĩa ke thĩinĩ wa factory. Ĩĩ. Na karĩa hihi gatanaiywo, mwĩbangĩte atĩa nako nĩguo hihi mũrĩmi ndagagĩtare hathara nene? Ne ũrĩa kũrĩ, nĩ kũrĩ kahũa karambĩte kuma hau kabere na tũgagatwara kũrĩa tũthĩagĩra kũrĩa Komothai headquarter, na rĩu thaa ici aruti akwa wĩra nĩ hĩndĩ marabanga kahũa karĩa kangĩ ge thito onako nĩgetha kehere gũkũ kambate, na rĩu gaka kambata kau ke thito, thaa ici tũtigũkorwo na kahũa kangĩ gũkũ. Ĩĩ. Na hihi tũgĩtiriha rĩ, kwĩna thĩna wa ũici wa kahũa to gaka karomithio? Arĩmi nĩ marateta kũiywo kahũa kao ke mũgũnda. Kahũa, kuma rĩrĩa thogora wa kahũa wambatĩrire, kahũa kaiyagwo kuma mũgũnda wa mũrĩmi, ũgakora kahũa rũcinĩ nĩ gatuirwo, na rĩu nĩ ũgũkĩona atĩ kararũmĩrĩrwo nginya kũrĩa gũkũ gĩthĩi. Koguo nĩ jukumu nene mũno korwo thirikari yetĩkĩra gũtũhe ũgitĩri kuma o mĩgũnda nginya kũrĩa tũrathĩĩra kahũa ka mũrĩmi. Thank you mũno. Ngatho Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga, kũrĩa andũ ethĩ moigĩte ũkia mũingĩ ũrĩa magomeire nĩguo ũracũngĩrĩria mahũthĩrwo ũru nĩ ateti kũrĩa matũũra-inĩ. Matongoretio nĩ mũteti Morara Kebaso, morotete ateti arĩa maheaga andũ ethĩ ciringi 200 nĩguo kwĩyumĩria na kugĩrĩria mĩcemanio-inĩ yao. Hamwe na ũguo, no macakaĩte kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩguo kĩremithia kĩa aingĩ ao kũremwo kũramata mĩciĩ marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Kutus kũrĩa Kĩrĩnyaga, ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Pia sisi vijana tuko na wazee, ama namna gani, wazazi? We have the vision, we have the solution to our problems. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o vamwe na gũkorwo ĩkĩaria na mũgambo ũmwe, ona thengi wa thirikari gũkorwo ĩkĩenda gũkorwo ĩkĩmĩgania. Extrajudicial killings zinamaliza wanarika. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Reli rũngĩaga njaũ rĩkaga atĩa? Ĩtakũruka rũrukaga. Hizo ID unatunyima, tunakuwa. Imagine hizo kaunti za Northeastern, za Lakeside, wanapelekewa ID kwa nyumba, si ndio? Sisi ni nani tunyimwe, si ndio? Mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩaria mwena wa Kutus itongoretio nĩ Morara Kibaso nĩ yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩbũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kuona ĩrĩ na wagi wa mawĩra o vamwe na kũmĩhe mbeca nĩgetha ĩkanyue njohi. Poverty has been used and misused to make our people slaves in this country. Ile sababu inafanya wanasiasa wanapatia vijana 200 200 wakakunywe pombe is because of unemployment and poverty. Mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ĩcokete gũkĩrĩra thirikari na njĩra nene thutha wa gũkorwo ĩgĩtenga mbeca nyingĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, gũkũ ĩkiuga rĩrĩa mũtongoria wa kana wa bũrũri arĩ wathani-inĩ ndatengaga mbeca nyingĩ iria ciakoragwo ikĩbũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Uhuru Kenyatta aliacha ikiwa 290 billion. Wananchi, wacheni niwaambie, hiyo pesa ni ya kujenga jela mpya za kuweka vijana. Hiyo pesa ni ya kuweka tear gas ingine, walikuwa na ya pink, wanataka kununua ingine ya yellow. Vijana ria, vijana wamechoshwa na maisha ya hapa nje. Maisha imekuwa ngumu, wanaangalia hivi wanashangaa wataenda wapi. Wanaangalia wanaona wale watu wako jela wanaishi maisha nzuri kuliko sisi wenye tuko hapa nje. Mavazi ni bure, chakula ni bure, mavazi tena ni bure, bima ya afya ni bure, masomo pale jela ni bure. Vijana na waulizaje, sisi tunaona tuende wapi? Tuende wapi? Tunakufa na depression. Ngiriboti Inooro FM kuma mwena wa Kutus, kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa motungata ma bata kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ ũgwati-inĩ wa kũhotoma kumana na ikinya rĩa ajumbe kaunti-inĩ ĩyo gũkorwo matahĩtũkĩtie bajeti ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. Ajumbe acio maremetwo kũhĩtũkia bajeti ĩyo ya mũigana wa ciringi birioni 9.1, aingĩ ao makĩrĩkana matahĩtwo nĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karau, na ũguo kwaga gũthiĩ ciikaro-inĩ cia mbunge. Nĩ mwerekera ũrarakĩte aikari a kaunti ĩyo, arĩa morĩtie ajumbe acio kũigĩrĩrĩka na kũhĩtũkia bajeti ĩyo nĩguo kaunti ĩyo ĩhote kũmatungatĩra na njĩra ĩgwete, ta ũrĩa Simon Nguri aratũmenyithia. Thengia ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkio kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi mirioni 371 nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria cikoretwo citigĩtwo na thutha mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca icio onacio ciaya kũguna aikari a Nyandarua kumana na mbunge ya kaunti ya Nyandarua gũcerithĩria kũhĩtũkia bajeti ya mwaka wa 2026 2027, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari a Nyandarua na njĩra nene. Nĩ maregete gũthiĩ kũhetũkia budget kũrĩa county assembly, makarega biũ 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 biũ, magĩciria hihi nĩ gavana Dr. Kelly Badirisha maraherithia. Na no twende kũmera mũikari wa Nyandarua, gavana Badirisha no ũmwe wa aikari a Nyandarua, na ithuĩ tũrĩ aingĩ nĩ maratũima kĩhoto gitũ gĩa kũgĩa na maĩ mega, mathibitarĩ maitũ kũgĩa ndawa, arimũ a ECD kũrĩhwo. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti, tondũ mbeca icio irendwo ihĩtũkio nĩcio ikũrĩha arimũ. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, mwarega kũhĩtũkia budget, kaĩ mũrenda mũhaka? Maugĩte MCAs aingĩ rĩu matahĩtwo nĩ kambĩini cia gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalou, na nĩkĩo matangĩona mahinda ma gũthiĩ mbunge kũhĩtũkia bajeti, o rĩrĩ mũingĩ ũrarĩha magoti na kwĩhoka kwamũkĩra ũtungata. Mbeca icio karĩ cianyu, mbeca ici nĩ ithuĩ tũrutaga igoti atĩ ningĩ mũheo itĩ, na angĩ marenda itĩ cia mbunge na mũitĩ-inĩ mũcoke mũrege kũhĩtũkia budget, kaĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Maugĩte ti kĩhoto kũherithia aikari a Nyandarua nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti, kuona o nĩ marutire mawoni megiĩ tabarĩra iria mangĩenda cikinyanĩrio mwaka-inĩ ũyũ wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari. Tũrutĩirwo wĩra mũnene mũno nĩ seneta witũ wa Nyandarua Kaba Methu, agatũrehithĩria mirioni 371, no rĩu mangĩaga gũthiĩ kũhĩtũkia bajeti ĩyo, mbeca icio no kũra ikũra. Koguo nĩ tũrera MCAs a Nyandarua mambe matiganĩrie maũndũ marĩa mothe menamo, mambe o mathiĩ matuĩkĩre thĩinĩ wa assembly. Mũigana wa ciringi mirioni 650 nĩcio thirikari ya Nyandarua ĩtanyĩte kũngania kumana na magoti, mirioni 400 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa mathibitarĩ, birioni 1.3 kuma kũrĩ ngombo na ciama cia wendi mwega, na ciringi birioni 6.83 arĩ igai kuma kũrĩ thirikari nene. O rĩrĩ gavana Kĩarie Badilisha akoretwo akĩhũranĩra kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩkĩgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩonekanaga kumana na ũtonga wa kĩmerera ta mũtitũ wa Aberdare. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩ game park, nĩ kwĩ mbia ciumaga kuo, revenue ĩgathiĩ Nairobi. Twatwarire mũswada mbunge na nĩ ndĩrabuatiria nĩgetha ngayano njĩthĩ, ĩtiguo onakorwo thirikari nene nĩrarogota mbeca gũkũ ĩtũtigĩre gĩcu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tũnyitĩte ũgeni Inooro FM na njĩra nene na ya gĩtĩo, magĩtũrehera kĩbindi twendete mũno na kĩbindi kĩa magegania kĩa ũtaũku matũũra-inĩ. Mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Ol Kalou edition, nĩgetha matũrehere atongoria arĩa marũgamĩte itĩ, nĩgetha matwĩre sera ciao na muoroto wao na ũrĩa mangĩteithia Ol Kalou na gũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ Ol Kalou. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 3 mweri ũyũ wa 7 Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. O candidate, o candidate ũrũgamĩte akeyumĩria mũthenya ũcio, atarĩrie cera ciake, atarĩrie ũrĩa abangĩte na areharĩria gwĩkĩra andũ a gũkũ gwitũ Olokalao. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria othe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Olkalau constituency, magĩtarĩria cioneki ona mĩbango yao. Njoke njĩre aikari a Olkalau, mũtongoria arorwo na maũndũ make na ciugo ciake na cera ciake nĩcio ikamũteithia kũingĩra gĩtĩ kĩa mbunge. Ũkonyitanĩre na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge, Simon Ngure na Patrice Simbili. Nĩ twĩharĩirie na twĩiga mũno kũgĩa na mũtongoria mwĩhokeku, mũtongoria mũrũngĩrĩru. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya PCEA Olkalau Town Hall. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Karere kanderereko kandirĩrĩra kandugamia wega na igũrũ. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro, Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ thaa 7 na ndagĩka 24, na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Tũginotana. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Mwathani nĩ ahonoketie na akamenyerera na akangitĩra. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ ũka twĩ mweri wa 7, twĩ mweri wa atĩ rĩu nĩ mweri ũngĩ, nĩ mweri ĩmwe na heho ĩkuo, nao Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Karibu sana nĩgetha twĩharĩrie tũneane mweri wa 7 moko-inĩ ma Ngai, tũmũrie atũtongorie, atwarane na ithuĩ, na ithuĩ tũmũigue na tũmwende, agomane na mabataro maitũ o Ona matanya na meirĩria ma ngoro citũ amahingie. Na nĩkĩo ngũthaitha ũtũme request yaku ya mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ at Inooro K kana at Mũturu wa Mũirũ. Wathi kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inooro FM nĩ ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored. Na me diaspora kũrĩa kwa YouTube, silent listener. Mabataro macio mothe matũme, nĩ tũkũhoya, nĩ tũkũhoya. Ona request nĩ ciambĩtie gũkinya. Danu wa wandu, thengio mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo mweri ũyũ, ona Irarĩ wa Mũgo, mũtungatĩri Stephen Maina, ona Peter Mwangi, ona James Wachira na Boni wa Regina na Bernard Mwangi, ona mũndũ gwĩtwo Jennifer Wambui, na mũtungatĩri Wilson wa ng'ombe wa AIPCA, kũrĩa AIPCA Mũng'etho, Ruthu wa Itherero wa Sasumwa na RCW Irarĩ wa Moro na Ashika PCA Milimani Moro. Onawe wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ, ndũmĩrĩri cianyu nĩ ndĩraciona nĩ nyingĩ. Ndĩrenda twĩthagathage nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha tũgwe maru-inĩ, nĩgetha twĩneane kwĩ mwathani, nĩgetha twĩre mwathani rĩu gĩtũrũmbũiye. Nĩ wega ona twĩre mwathani nĩ wega, nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mũgwanja. Tũmwĩre mwathani nĩ tũkuonete gatagatĩ-inĩ ka maũndũ na iũndũ. Ngai nĩ akoragwo arĩ mwĩhokeku. Rĩu ũka, ũka tũtwarane hamwe, ũka tũmanĩrie hamwe, ũka twĩkĩrane hinya hamwe, ũka twĩhoke Ngai hamwe. Ĩni tũkiugaga nĩ kĩ kĩritũ mwathani kĩngĩkũrema. Ũyũ nĩ Samis Kelvin. Haleluya. Oh, oh, oh. Hey. Beni Hadadi nĩanĩrĩire bara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi, nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo? Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shidibiri dibiri dibiri dibiri. Oh, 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 oh. Shirimine kupeni penita ibini di ibini tanina beko ibini. Oh, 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 oh. Uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wa mbũtũ. Ũhoti waku nĩ Nĩ mũnene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho. Ĩĩ nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We mwathi wakwa ndũremagwo, na nĩkĩo ndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, nĩkĩo tũranĩrĩra twĩ mweri ũyũ wa mũgwanja, nĩ tondũ haha nĩho tũkũhotanĩrwo nĩwe. Haha nĩho mwathani mweri-inĩ ũyũ nĩguo gũtwĩkĩra maũndũ maingĩ na manene. Ithuĩ no gũthengerera kĩrĩma-inĩ gĩaku, hinya waku na ũhoti waku mwathani. Ririkana gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, ona arĩa arwaru a Kĩnyanjui wĩ kũrĩa umoja amũkĩra ũhonio na wambie kuona wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndamũkĩra ngeithi kuma kwĩ mamu wa mũndũ ũgwĩtwo Ikama wa Mũciri. Nĩ Max Mũciri aranjĩra na ndaraigua wega marorete thibitarĩ. Mamu wa Ikama na Max na acio angĩ wamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera aya maragerera moritũ, aya mena mabataro, aya magereire maũndũ maingĩ na maritũ. We mwathi, we Ngai ndũhota, ndũremagwo, ndũhotagwo, na wĩ kĩhoti maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ndĩrenda nĩgetha tũingĩre ithomo-inĩ, tũingĩre mahoya nginya nĩgetha hoere arĩa mekwenda kũhonoka, na ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 138 mũhari wa 8, Psalms chapter number 138 verse 8. Jehova rĩ, maũndũ makwa nĩ akamakindĩra. Ũtugi waku Jehova nĩ wa tene na tene, wĩra wa moko maku rĩ ndũkanaũtiganĩrie. Rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Ũhoro wa ũhoti na ũnene wa Ngai, ũhoro wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria twĩrĩire, Ngai nĩ ahingagia, na mweri ũyũ wa mũgwanja nĩ egũtũhingĩria. Tũkaina mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe. Ĩ mwathani nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ, na mwathani nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra, na mwathani nĩ egũtũhotanĩra. Ĩni nĩ tondũ nĩ egũtũrutĩra wĩra, nĩ egũtũrutĩra maũndũ mega. No ta mũndũ ũgũthondeka nyũngũ, na agĩthondeka nyũngũ nĩ aharagĩria rĩũmba, ona to ũguo ningĩ akarĩigĩrĩra kĩgera-inĩ, na ũrĩa arathiĩ rĩngĩ hagabatarania maĩ, akongerera maĩ, rĩngĩ hagabatarania gũthondekwo na kũberegenywo nyũngũ ĩyo ĩgĩakwo. Maũndũ makagĩrio, maũndũ magathondekwo, ĩkanyorothwo nyũngũ ĩyo, ĩkanyorothwo wega. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka rĩũmba rĩtiramenya mũtaratara ũyũ, mũndũ ũrĩa ũrathondeka nyũngũ akoragwo meciria-inĩ make abangĩte kana ena mũbango mwega wa kũruta kĩndũ gĩthaka, wa kũruta kĩndũ gĩcomoke ũũ wega. Na nĩ rĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũguo noguo Ngai egũthiĩ na mbere mweri ũyũ wa mũgwanja gũtũrutĩra wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ twanerirĩria, maũndũ twanatanya, maũndũ twanehokera Ngai, maũndũ twĩrĩgĩrĩire. Ũguo Ngai nĩguo egũthiĩ. Ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ, no nĩ tũkũgĩa na ũira tondũ Ngai nĩ ekũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ witũ. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Ona rĩngĩ na rĩngĩ wona ta mahoya maku maikarĩte ta megũcokio mategũcokio, ona wona ta rĩngĩ iroto ciaku itarĩ irahinga mĩaraho ya ũmũthĩ, menya atĩ Ngai no aragũshape, menya Ngai no arathondeka mũtũrĩre waku, menya Ngai no araberegenya rũciũ rwaku, menya Ngai no arathondeka maũndũ maku, menya Ngai no arakũharĩria maũndũ mega. Nĩ biacara ĩrorete gũkua, aha, Ngai ena mũbango mwega. Wĩ mũrwaru wĩ thibitarĩ, Ngai ena mũbango mwega na nĩ arabanga gũkũhonia na gũgũtũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmweterera ona kũmwĩtĩkia, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya andũ othe nĩ magĩaga na ũira mwerũ, nĩ mamenyaga kwĩ Ngai. Rĩu wĩra waku nĩ ũrĩkũ we? Rĩu wĩra waku na wakwa nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhokeka, nĩ gũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka wega, nĩ gũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũcamba atĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai ambĩrĩria wa gũtũma tuone mweri ũyũ wa mũgwanja, wĩra mwega no ekũũrĩkĩrĩria, no egũkindĩra maũndũ maitũ, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ngai ũyũ ũtũraga ona no tũine, nĩ tũinĩre mwathani amu yewe tũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩguo twerwo nĩ tũinĩre mwathani amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona wĩra wa moko make, tondũ twĩ wĩra wa moko make, ndegũtũtiganĩria. Ĩĩ na mana ti itherũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Mĩaraho ĩno ũmũthĩ arĩ mweri ĩmwe wa mũgwanja, ndona nĩ mũtũmĩte request nyingĩ cia mahoya, nĩ ndona nĩ ugĩte maũndũ marĩa ũkwenda Ngai agwĩkĩre, nĩ ndona request iria ũtũmĩte. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie hamwe na mwathani atuongerere wĩtĩkio, ona hoe nawe we ũkwenda kũhonoka, twĩtĩkanĩrie hamwe, nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga na nĩ egũka na nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rekei tũhoe tũkĩneana ona mweri wa mũgwanja moko-inĩ ma Ngai. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũkũgatha, nĩ tũgũcokeria ngatho, ona nĩ wega kuona atĩ mwathani warĩ na ithuĩ Januari, warĩ na ithuĩ mweri wa ĩrĩ, mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩna, mweri wa ĩtano, ũrakorwo na ithuĩ mweri wa ĩtandatũ, rĩu mĩeri yothe ĩ thutha witũ mwaka ũyũ wa 2026. Rĩu magũrũ maitũ na ithuĩ enyewe nĩ tũkinyĩte mweri wa mũgwanja. Twĩna ngatho nĩ muoyo, twĩna ngatho nĩ gũtũkinyanĩria haha, twĩna ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire mwathani. Hũi Ngai, ĩtĩkĩra kwamũkĩra na gwĩtĩkĩra igongona ritũ rĩa ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, na nĩgetha ũtũrekere, ũtũthambie na thakame ya gatũrũme, twĩtĩkĩrĩke, ona ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke na igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke, ona mweri ũyũ wa mũgwanja twĩtĩkĩrĩke. Mwathani, ũkindĩre maũndũ maitũ. Mwathani, ũtugi waku nĩ wa tene na tene, wĩra wa moko maku mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ndũkaũtiganĩrie gwata rĩu. Mwathani, tũhingĩrie ciĩranĩro, mwathani, tuonekanĩre, ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni, gĩtũkĩre ũmwe witũ mwathani. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ twatumbetheka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ona twaria ũhoro wa roho mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ, na nĩgetha mwathani Ngai tũgĩe na hinya, tũũmĩrĩrio, tũtorie na tũtobore, na twagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Mwathani, nĩ wega nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria. Ithuĩ tuoka gũtega igongona rĩa mwahoya mwathani Ngai, ona twĩna ngatho nyingĩ nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ, ona twaririkana mawĩko maku marĩa waneka hau kabere, na marĩa wĩkĩte, na marĩa ũgwĩka, na marĩa ũgweka. Mwathani Ngai, ngoro citũ cina gĩkeno igĩkwĩra nĩ wega Ngai. Rĩu gĩtĩkĩrĩke mwathani Ngai gũtuoya na gũtwarana na ithuĩ, gĩtĩkĩre mwathani Ngai kũrũmbũiya ũmwe witũ, gĩtĩkĩre gũtũrora na ritho rĩa tha na kũrora maũndũ maitũ. Mwathani Jesu, nĩ ũĩ mathĩna maitũ. Mwathani, gĩtũkĩre no tuonekanĩre, no tũrũmbũiye. Rora na ritho rĩa tha ihiko ciothe irũgamĩrĩirwo mĩaraho ya ũmũthĩ, rora na ritho rĩa tha ona arĩa single, rora na ritho rĩa tha ona arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ. Ũka mwathani, ũhande wendo, ũiguano, gũkiranĩrĩria, gũthikanĩrĩria, gũtĩana, kũiguana, kũnyitanĩrĩra. Mwathani Ngai, ũka ũtũiguithanie. Mwathani Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ũheanĩte ciana. Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo. Ona matarĩ ciana matuge nacio, na warĩ aritũ Mwathani Ngai mohoke wega na matũre na ciana ciao. Mwathani, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro. Ririkana andũ aku mweri ũyũ wa mũgwanja Mwathani, ũmonekanĩre Mwathani, ona mahinda maya kwĩna heho nyingĩ, ũtũteithie gũtuĩkania, ũtũteithie Mwathani gũtoria na gũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai, ona twarora mathukuru maitũ rĩu arutwo amwe mokĩte miditamu na angĩ me miditamu Mwathani Ngai, na angĩ nĩ macokete, twamaneana moko-inĩ maku magĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tamu ĩno, ũkorwo hamwe nao, ũtwarane nao na ũikare nao, na ũmarũmbũiye, ũmahe ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku Mwathani, na wathĩki na gũthikĩrĩria Mwathani Ngai. Na kĩguo roho wothe mũru ũngĩtonyera arutwo, mathũkangie, macine mathukuru, maninane, maguraranie, maharaganie maũndũ, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwenda kwĩrathĩra kĩmera kĩerũ na maũndũ merũ mathukuru-inĩ Mwathani. Ririkana aciari othe na areri Mwathani Ngai, ũririkane arutani na arĩa mamateithagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani, ũtũiguĩre tha na ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Ũka Mwathani rĩu, nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Mweri wambĩrĩria andũ nĩ mamakaga na makahahũka, nĩ tondũ kwĩna mbirũ, kwĩna mathirĩ ma kũrĩhwo, kwĩna maũndũ tũbataire gwĩka Mwathani, na tũrabatara mbia ona gũgũtungata na kũrũmbũiya arĩa matote. Tũteithie tũgĩe na mbia, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ Mwathani, nĩ tondũ thahabu na betha na indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrangĩra na gũtũmenyerera matukũ ma tũratũra ma moritũ maingĩ ma ũici, wanangi, wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ, nyitano cia kĩahinya, ũnyamarania, ũkunganĩria wara Mwathani, mbũkĩrĩra na mbara na bunjo Mwathani Ngai, no ririkane birithi, mbirarũ na arangĩri na arĩa maigaga ũgitĩri. Twarie thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũraga na mĩhaka-inĩ Mwathani Ngai, twaregana na njũgagano na maũndũ mothe moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩwe twetereire, nĩwe twĩhokete Mwathani. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani Ngai. Mwathani, we honanagia na gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga. Mĩrimũ yothe ĩgwetagwo na marĩtwa scientifically Mwathani, ona marĩtwa mekũmenyekana, mangĩ mategũtaũka kana mangĩ makũriga Mwathani Ngai, we kũgerera mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo, nĩ twamũkagĩra ũhonio. Ngwenda gũtũma kiugo kĩa ũhonio Mwathani, gũgũthaitha ũhonie arwaru me ICU, me HDU, me wodi, me mathibitarĩ, makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ Mwathani, ona angĩ makĩrigitĩrwo bũrũri nja wa bũrũri Ngai, angĩ ona mena ruo rũingĩ, angĩ ona maraigua nĩ gĩkĩra mathĩnia, angĩ no gwĩthikĩrĩria Mwathani, othe ndamaneana na kũrĩ we, ũmahonie. Ndagĩtarĩ makĩoha ironda, nawe ũhonie, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Na ningĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena kĩana ihoru, nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, no kĩrĩro na ciũria nyingĩ Mwathani, we mwene kũhorerania na kũmanĩria na kũgirania maithori, cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, no magirie maitho-inĩ, no mahe thayũ waku na ũkae kũmarora na endwa yao marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, wĩ mwega na wĩ mũtugi, ũkarĩwo na ũririkane ona arigitani othe na bamĩrĩ ciao Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ tha. Nĩwe tweterera, nĩwe twehoka, nĩwe twerĩgĩrĩra Mwathani, ũkarĩwo ũtũtongorie na ũtũhotanĩre. Ririkana matarĩ mawĩra magĩe, arĩa menamo Mwathani Ngai monage umithio gwata biacara ciao. Nĩ twaregana Mwathani na hathara mweri ũyũ wa mũgwanja, twahoya baita maita baita maũndũ-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ. Ũtwĩraga ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, kĩũrathime ũgĩe na umithio, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ti itherũ Mwathani, nĩ tũkwĩhoka na tũgwĩtĩkie mũno, nĩ gũtwenda ũgatwenda, ũgatwenda Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũka rĩu Mwathani, ũririkane andũ aku arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ, ũmakũre kuo, ũmeheranie kuo na ndawa cia kũrebia, njohi, gayism, lesbianism, ũkunganĩria wara Mwathani, ũinamĩrĩri wa mĩhianano na maũndũ mangĩ me magigi Mwathani Ngai. Ũka rĩu Mwathani, ũtharũrie meciria ma ũru na ma mĩbango mĩũru na ma kũharagania mĩtũrĩre handũ, na wĩkĩre maũndũ mega. Teithia andũ aku Mwathani merathagĩre maũndũ mega. Tũnua twa gũtũkĩra, tũnua twa gũtũiguĩra ũiru, tũnua twa mĩario cau, nĩ twaregana naguo na twatũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka mũno makĩria. Ũka rĩu na nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ Mwathani. Kwĩna andũ mena macira kĩhoto na ũma ironekana Mwathani Ngai, arĩa menjera na rũmande na thero maririkane Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũkĩre no tũrũmbũiye, nĩ tũgweteire na tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia Mwathani. We nĩwe hinya witũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe ũnene witũ Mwathani. Mweri ũyũ wa mũgwanja tũkwenda kũneana na kũrĩ we Mwathani Ngai, tondũ namba ya mũgwanja nĩ namba yaku Mwathani ya ũkinyanĩru. Tũteithie maũndũ maitũ makinyanĩre na magĩrĩre, methugunda, meciria, cioneki, iroto na matanya irokinyanĩra, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Andũ aku magĩthiĩ kũraya na gũkuhĩ Mwathani, ramaneana moko-inĩ maku, kĩo tũhe tha cia rũgendo. Kũrĩa tũrĩgeraga maĩ-inĩ, rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ, tukĩhũthĩra mĩgithi, tukĩhũthĩra nduthi, tukĩhũthĩra mĩthikiri, Mwathani, tũgĩkuo, tũgĩtwara, tũgĩthiĩ, ona matũithĩga indo iria ciothe itũkuaga, twaria thakame ya gatũrũme, tũkinye thayũ na twaregana na mĩtino na ikuo na nguraro na ũthũkangu wa indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ tũkwĩhokete na tũgagweterera, ũka ũtũririkane na ũtũiguĩre tha. Rora na ritho rĩa tha ona matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, ũmacerere no maririkane no monekanĩre, Mwathani Ngai, na matikanariganĩrwo nĩwe, no mateithagio mũthenya na kĩrĩa mona gĩkamaguna, either makĩhũthĩra marĩ kũu kana magĩtũma gũkũ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka ũririkane ona kwĩna andũ metĩrwo nĩ interview itiganĩte, Mwathani, ũromonekane na ũkinye mbere no mahotanĩre. Kwĩna andũ matukanĩirwo nĩ mũtũrĩre na makarigwo nĩ atĩa marũmbũiye. Ngai, ũka ũririkane kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie na ũhande wega. Ndungata ciaku ũiririkane, arĩa mahonokete matũrie kĩonoko, arĩa matahonokete mahonoke. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩwe twenda, nĩwe twehoka, nĩwe twatanya, we nĩwe hinya witũ, nĩwe thayũ witũ. Bũrũri witũ twaũneana na kũrĩ we. Mahinda-inĩ maya kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, twaneana atongoria aitũ mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro. Twakwĩhoka mũno, Mwathani, tondũ ona wa thogora wa mũtũrĩre kwambata, mathirĩ maingĩ, mathĩna maingĩ, magoti maingĩ, Mwathani Ngai, mbũkĩrĩra nyingĩ, nyitano mĩgwate, ũnyamarania, Mwathani, ũkungia wara, ũteti, Mwathani Ngai, ũtarĩ njĩra, ũteti wa mbara na irumi na njino na rũmena. Mwathani Ngai, ona mahinda maya, Mwathani Ngai, nĩ tũkwenda gũkũhoya na thayũ wa bũrũri, ona nĩ tũkwenda gũkũnengera atongoria othe, Mwathani, Mwathani, na nĩgetha ũmagarũre no macenjie, Mwathani Ngai. Ona rĩu tũraratĩria ithurano nene mwaka tũrorete, ihinda rĩa kinya ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire na megũtũtongoria na mana roho. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũũririkana, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra, Mwathani, gũtũmenyerera na gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũka gũtũthamakĩra, atĩ thutha ũyũ maũndũ marĩa tũraigua marekwo, maroneka, marabangwo, Mwathani, matigwĩkwo rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ũgũthamaka. Ũthamaki waku ũke wĩkwo gũkũ Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe, Mwathani Ngai, nĩ tũkwĩhokera, Mwathani, ona kambuni ĩno ya Romidio, mĩririkane mweri-inĩ wa mũgwanja no mĩke maũndũ mega, Mwathani Ngai, gwĩtĩkĩrĩka nĩcio twahoya, ũgacĩru na mabataro na ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ nĩ ũgũka na nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩririkana ciama ritũ Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Macharia na famĩlĩ yao, ũtũre wĩ Ngai na mũmamenyerei na mũmatũria. Rĩu ona arĩa othe mahetwo ũrũgamĩrĩri gũkũ Royal Media othe, ndamaneana na kũrĩ we, Mwathani, onao maririkane no monekanĩre, no matongoragie, no mamenyagĩrĩre, Mwathani Ngai, ona arĩa marutaga wĩra kuo. Ngai, nĩ wega nĩ matũthikagĩrĩria kwa Inoro, monekanĩre no makinyĩrie wega waku, na wongerere angĩ aingĩ arĩa monjaithagĩria gũkũ, nao matheremie no magacĩrie, na wongerere angĩ akuonjorithia memerekie na bamĩrĩ ciao othe, maririkane no meke maũndũ mega. Ũgĩka ũguo, Mwathani, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Rĩu hamwe na macio, Mwathani Ngai, kwĩna andũ mena mabataro matũmĩte kũgera SMS ya 22989, kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturu wa Mũirũ, kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored, angĩ me kwa YouTube, angĩ nĩ silent listener. Mabataro macio mothe nĩwe twarehera, Mwathani. Ũyũ nĩ wĩtĩkio mũnene, Mwathani, tũhingĩrie, tũigue, tuonekanĩre, tũnyamarũre, tũhatũre, tũtire gĩthithi gĩaku gĩa tho, tũhe thayũ, tũhe hinya, ũtũhotithie, ũtũtoranĩrie na matanya na merirĩria ma ngoro citũ mahinge mweri ũyũ wa mũgwanja, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na wĩtĩkie Mwathani, angĩkorwo uma na ibataro, wĩtĩkie Mwathani Ngai nĩ akũhingĩria na nĩ egũgwĩkĩra in Jesus name. No ũkorwo wĩ hau na ndũine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũhonoke na umbũre Jesu nĩ Mwathani, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere. Nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, aya makumbũra na aya mahonoko, matũrĩrie kĩhonoko na maiyũrie na Roho waku Mũtheru, no marorage ta kĩmaũku kĩa ritho. Arĩa matahonokete mahonoke, arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Tũrathime ithuothe, no tũririkane na ũkorwo hamwe na ithuĩ mweri ũyũ wa mũgwanja na mũtũrĩre-inĩ witũ, na kĩrathimo gĩaku gĩikaranie na ithuĩ. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na angĩkorwo rĩu uma na ibataro rĩngĩ, ĩtĩkia nĩ wacokerio. We wahonoka, wĩtheme itindo cia arĩa atendi, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Ũthiage ũkĩumbũraga Jesu nĩ mwathani. Ona to ũguo thomage maandĩko na ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio. Tondũ mwathani twamũthaitha twamwĩra atũkindĩrĩre mĩbango na matanya maitũ, na tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene na ndegũtũtiganĩria ithuĩ ũmbi wake. Mwathani ndũkareke tweterere mũno. Itiwe woigire ndũkandiga, ndũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika. Ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia. Na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire, Mũciĩ wa ona Tugino. ndanaigua kaĩ ũtanyendete. Nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiyũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga ĩ nĩũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie baba ĩ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Oi, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkana rwa ũngirie maithori, na karĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno baba, ndũkareke njeterere mũno. Ĩ mwathani ndũkareke njeterere mũno. Rwĩmbo rwega mũno rwa Magien gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tana, na nĩ tũthiĩte wega na tũgatwarana wega na tũkambararia mwathani na tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na hena bamĩrĩ ya Miriam wa Njirũ wa Ng'ethe kana wa Gathaia, nĩ wa harĩa Kĩibabu hakuhĩ Kĩibabu Primary School, nĩ ahurũkĩte na nĩ kũragĩcemanio gwake mũciĩ na agagĩthikwo Tuesday next week mweri 7, mweri ũyũ wa 7, na igongona rĩgakorwo ya IPCK Kĩibabu agĩcokia athikwo o kũu gwake mũciĩ. Na pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo yothe. Ngai akĩmahe thayũ na momĩrĩrie. Ona mũini ũgwĩtwo Liz wa Ngũi wa Mũciri nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao Monica Nyambura kana nyina wa Jane, na makamuthika mweri 7 kiumia tũrorete kũrĩa Gĩtũi Primary Grounds Kahuhia Mũrang'a nĩkuo igongona rĩgakorwo, acoke athikwo mũciĩ. Na Sunday kwĩna memorial kũrĩa Blue Springs Hotel kuma thaa 10, na nokuo kũracemanio Blue Springs o mũthenya kuma thinacara hwainĩ. Pole sana kũrĩ family ĩyo na Monica Nyambura kana nyina wa Jane kana mamu wa Rizo wa Ngũi wa Mũciri ahurũke ũhoro. Josephat Kanake nĩ ndĩrakuona ũkĩnjĩra uko mitamboni. Kenene Mara onao akanjĩra family ya Moya nĩ matigĩtwo nĩ maitũ Grace Nyamathwe Moya, na pole sana nyina wa Resi Duta na Oda Frederick Kevutho ICK Kanunga na Jenga Moya na Ririda Mire wa Njirũ ICK St Luke's Muthurwa, na nĩ kũragĩcemanio Njikũ Muthurwa kwa Moya wa Kĩbutu. Poleni sana na maitũ Grace Nyamathwe Moya ahurũke ũhoro. Mĩrĩ thuo kwerwo atĩa kũrĩa Mĩondwe, wanjĩra wagathaia ahurũke ũhoro. Ĩ ahurũke ũhoro wagathaia. Mwaura nĩ ndakuona wĩ wa Rũkũmĩca na Mrs Michael Gĩthĩnji Merwai, marathimwo mũno nĩ mwathani. Savashi Nũme kanjĩra family nĩ mũtigĩtwo nĩ Yohan Peter Kahengere wa Gaturi Gakĩra. Poleni sana kũrĩ Yohan Timĩrĩ wa Njikũ na ciana Maina Njeri Kĩnyũrũ Kuria Mũthoni wa Maĩ. Ngai ahe family ũthayũ, ona arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai amũmĩrĩrie na mũririkane na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ ndĩroka gũkũhe kĩrathimo kĩa Julaĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ĩ Jesu atũtirĩra gĩthithi kĩeha gĩthire. Karibu tũrancrabu moja, thengio mũno makĩria. Na rĩu arĩ na ariũ a ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mweri-inĩ ũyũ wa 7. Atĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi wona hagĩrĩire ũkorwo wĩho na ngorwo ndĩho, atĩ atũtũrie na atũikarie twĩonere wega na ũtugi wake tũgĩtũra mweri ũyũ wa 7 na mũtũrĩre-inĩ witũ wothe. Na rĩu ningĩ ona atũhe thayũ, thayũ ũcio wake ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe rĩu tũrambĩrĩria mweri wa 7, ĩtwane nawe mweri wa 7 na mũtũrĩre-inĩ waku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ ũkĩra. Ndakena nĩ gũikarania nawe ũgĩa na mweri mwega wa 7. Ngai agomane na mabataro maku, arũe mbara ciaku ciothe na magerio, na akũhe gwĩtĩkĩrĩka na gũtoranĩria na maũndũ maku magĩrĩre, na arora thĩna waku akũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Ũkĩgĩa na mahinda mega na ũgĩe na mweri mwega wa 7. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo. Jomo wa Nyathira, karibu sana. Na nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ũgũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa inyanya. Karibu sana Jomo wa Nyathira. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Eh. Mwanake thayũ. Karibu sana na nigetha tukorwo ukiihuria utuharirie maundu mariku umuthi. Eh. Eh. Muini uriku? Eh haja. Korake muhitha atia? Korake muhitha. Eh artist ndetagwo ro uguo. Enda guest mureka ati. Mwanake thayo. Mwanake. Angetheria wakini uria wakota mwikire. Eh we. Uramwita mwanake niki na ni muthuri? Eh ndakinyite. Aca mwite muthuri ni ithe wa Wayne Waza. Eh ithe wa Wayne Waza muthuri thayo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, hena anake egũkĩte nao. Wakirakara waibaki. Ĩ ndiarakaire no kũri ndori kana he anake ũgũkĩte nao. Okay sawa muthuri thayo. Ona tigana na niĩ. He anake ũgũkĩte nao. Gun. Ĩ ndĩ rĩu ũmenyerete gũtindanagia na goons rĩu we wona andũ othe wĩciragia nĩ nguni. Ũkĩthira kũgeithia ithe wa Wayne Waza. Ĩ ndirĩ na ũru ithe wa Nyathira. Ĩ Tũkĩrĩ o kuo. Nĩmenyeirwo nĩ mwathani haha twĩna ithe wa Taria. Karibu mũkũrũ. Mũtongoria. Mũkũraria mwaki. Ĩ? Nĩ tũhoririe. Tũitĩrĩirie maĩ. Ũkwenda atĩa? No kana gĩcingo ũgwatie. Icio nĩ ngeithi cia Ũgĩkũyũ. Atĩ cia andũ. Mũkũraria mwaki. Kũ? Ĩ kũrĩa mũndũ akĩraire. Thaa cigana? Thaa 8 nĩguo ũratũri kana nĩ tũkĩrire? Ndagĩũkĩra rĩu. Ai we rĩ. Tirĩ ndagĩũkĩra. Thĩna waku nĩ wakĩonekana ti Rĩu mũnene we thĩna ũguo. waku nĩ mũingĩ. Na nĩ mũingĩ mũno. You have a Tondũ korwo lot of ũkĩra thaa 8 rĩ. problems. Na mea gwitũ nĩ kũrĩ MP, kwanyu nĩ kũrĩ MP mũciĩ. Kũ? Kwanyu gwitũ nĩ Kũ? kũrĩ Jude Jomo. Aca nĩ ahagũrirwo. Ona ahagũrwo na mea no Arĩ kuo, aca arĩ Kwanja we kuo. kwanja constituency yaku nĩ ĩrĩkũ? Arĩ Yakwa? Eh. Tene Kiambu town. Kiambu town. Kiambu town nĩ kwa Mashua. Mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Mashua. Ũcio ũngĩ warĩ ho etagwo atĩa? Jude Jomo ũrĩa wĩ ũrĩa rĩu tũtambũrĩte nĩ Gũtirĩ. Atĩ? Nĩ mũngĩamũheire kura. Na kĩ mũtamwe no wamũheire? Eh mwarie kũigania kura nĩkĩ? Change is good as arrest. Eh. Kĩona ambe ahurũke nĩ aracoka. Eh. We warĩ wa Azimio kana warĩ waku? O niĩ? Ĩ. Ĩ. Ĩra mwaka ũgĩtũkie mama wanyu. Yes. Ĩ Is my uncle. Ĩ Ona ndathi kũhoeirwo nĩ enda. Ona arĩ mwena wa Azimio. Oh. Ta Atĩ nũ Jubilee akĩra atĩ Azimio. mama guo nũ? Jude Jomo. Jude Jomo ĩ metagwo by the way mũndũ Nĩ mama we? Nĩ mama wao. Na nĩho ũyũ wahĩtĩirie ũhoro. Hau nĩho hau hau nĩho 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 mũgĩkũyũ thimũ yaregire biũ atĩ ngima yumaga mũtu-inĩ ĩno nĩ yaregire kuma. Ĩno Ona ciana cia moko maku itigana. Nĩ yaregire kuma manja-inĩ ĩno ngima. Ndiĩ kĩrorire comedy-inĩ. Ĩyo ona ngwĩciria ona ndaumire ona nginya ũcũrũ. Ah ndĩrĩ. Ndĩakinyirie kiro. Ndĩrĩ ndĩrĩ ndĩrĩ. Aya mũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe? Yeah, Nĩ by the way nĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Eh. Ndiguaga Jomo, that is Jomo. Na nĩkĩ? Ona ũhiki wake nĩ ona ũhiki wake nĩ ũkĩte. Wokĩtwo nĩ Azimio aingĩ mũno. Ai ai Na nĩkĩ? ai kwanza warĩ wa kũringĩrĩrio. Warĩ ũhiki warĩ wa kũringĩrĩrio. Kĩragũthũkia mwana. Nĩokĩte ũhiki? Warĩ wa kũringĩrĩrio nĩ bishop wa Nĩokire ũhiki? Bishop Anyoro eh. Mheshimiwa nĩokĩte ũhiki? Gũtirĩ ndokĩte. Gũtirĩ. Nginya Uhuru agĩtũmanire. Gũtirĩ. Na nĩwe Jomo kwanza akinyagĩra mũndũ atĩrĩ we ndũnatiga bahasha. Akinyagĩra mũndũ. Akinyagĩra andũ. Nĩ akinyĩrĩte niĩ twĩna Joy. Mũigĩrĩre bahasha. Kwanza wathiaga ona tarĩte. Akwĩra atĩ tũrecara nĩ ũyũ. Nĩwe tũranengera Nĩ ũrotithagĩrĩria. Wokĩtwo nginya nĩ Benjamin. Tigana na Benjamin G. Benjamin ena problem. Mheshimiwa mama guo nĩokĩte. Twambĩrĩrie hau. Okĩte kanitha ndokĩte arĩ kĩharo Ndumberi. Hau arĩ ndwarĩ. Hena mbica, hena nĩ evidence. Ithuĩ andũ a tene tũtihũragwo mbica. Atĩrĩrĩ, rĩu mama guo ũcio nĩwe wathiĩte kũhoya kĩrĩa circumcision. Yes, yes, yes. Na kĩndathima na ngoima. Ndahana. Nĩkĩ mũroria gwitũ? Rĩu amũtwarĩire kĩ? Rĩgateni. Thaa 8. Baba wĩni waca tathoma mohoro ĩ. Kethome mohoro. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro mogene mutare. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Wobici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtabanĩtie gĩthomo kĩgiĩ bata wa ciama cia kĩũteti kũrĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ gĩthomo gĩũkĩte mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũharĩrĩria ciama cia kĩũteti iria ikahũthĩrwo nĩ ateti matiganĩte. Na abithaa wabici-inĩ ya kĩama kĩu kana ya mwandĩkithia wa ciama gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley Hassan Malomba atarĩirie bata wa ciama cia kĩũteti kũhe mweke andũ arĩa mena mawathe kũhũranĩra iturwa itiganĩte. Salome Mũrũgi nĩ aratarĩria. Coordinator wa obici ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rũgongo rwa Rift Valley Hassan Maloba akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio mwena wa Eldoret augĩte atĩ matacoketie ikinya rĩu gũthomithia ikundi icio ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene, na kuongerera atĩ ikundi icio nĩinyitaga itemi rĩnene mũno harĩ gũthomithia mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũrũĩrĩra ihoto cia andũ matiganĩte, na ũguo marona bata wa gũthiĩ na mbere kũmathomithia. Civil societies play an important role in advocating for rights and ensuring that there is peace and coexistence both during and after elections. This training has given the civil society organizations an opportunity to understand the preparedness of ORPP, IEBC and other institutions towards the 2027 general election. We focused on areas through which civil society organizations can partner with ORPP to ensure that we are having a peaceful election 2027. Nao arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo macio makiuga atĩ marĩ tayari gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kũhĩmbĩria thayũ mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Sasa tumejua sisi hatufai kuwa kwa mirengo, tunafaa kukuwa neutral. Na matarajio yetu makubwa kutoka hapa, tunaenda kule mashinani kutangaza amani na pia kuwafunza mambo ya upigaji wa kura ili tuweze kukuwa na kura yenye amani, na matarajio yetu makubwa kabisa uchaguzi uwe ni uchaguzi wa amani. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Gĩkundi kĩa atungatĩri mwena wa Kagũndũ-inĩ kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrenda thirikari yambĩke mĩhang'o ya gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma kuma ndemu-inĩ ya Silanga. Moigĩte ndemu ĩno nĩho andũ makoretwo makĩrutĩra muoyo na njĩra ya kwĩikia kuona ndĩkoragwo ĩrĩ njirigĩre wega. Marĩtie hĩndĩ ya mahoya marĩa matabanĩirie ndere-inĩ cia ndemu ĩyo nĩguo gũkũma ndaimono ya andũ kwĩrutĩra muoyo ndemu-inĩ ĩyo na njĩra ya kwĩikia. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Muoroto mũnene wa waki wa ndemu ya Silanga mwena wa Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a warĩ mũingĩ ũheo maĩ ma kũrĩma, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ wahinga. Na kuona ndamu ĩno ndĩkoretwo ĩkĩguna aikari mwena ũyũ, ĩndĩ andũ makoretwo makĩikia ho na gũkua, nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ahunjia kũnyitana na aikari mwena ũyũ kwambĩka mahoya. Nĩ ndemu ĩkoretwo ĩtuĩkĩte ya kwĩyũragĩrwo nĩ andũ na njĩra ya kũmakania na njĩra nene mũno, na koguo twarora tũrona na mwathani atũtongoretie nĩ wega mahoya maya makorwo makĩgĩa na nĩ wega ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ macakaya na harĩa na ndoka haha nĩ ndaheirwo rũgano rwa ndamu ĩno na ngĩheo wega ndũgamĩtio haha na ndaugire atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atangĩteithia gũkagĩa andũ a kwĩrutĩra tũhoere ndemu ĩno. Na nĩguo ndemu ĩno ĩteithie aikari, ahunjia aya mahoete thirikari gũkorwo ĩgĩtambĩria mũingĩ maĩ na oho ĩkorwo ĩkĩiri. Koguo nĩ hathara nene mũno andũ mũgwanja gũkuĩra ndamu-inĩ ĩmwe. No wega gũkĩmenyithia andũ arĩa manyitĩrĩire itemi rĩa maĩ county government na arĩa angĩ twĩtĩkĩre kũnyita itemi rĩa kũrutithia gĩtũmi gĩa Silanga yenjagwo nĩgetha maĩ matuĩke ũteithio thĩinĩ wa matũũra maitũ Kagũndũ-inĩ na kũu kũngĩ. Koguo tũkĩhoe Ngai andũ arĩa makoragwo na kũnyita itemi maingĩrĩre nĩgetha maĩ mau matuĩke ũteithio. Mũrĩmo ũrĩa hena matangi me igũrũ ũguo arongoreirio andũ maheo maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua mũthenya wa rũciũ. Ũguo nguga ũndũ ũcio wekĩka nĩũkũhingũra iria matu-inĩ na nĩgetha maĩ maya matuĩke ũteithio kũrĩ andũ. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo ũgĩetha ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ũritũ wa kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa kwĩruta muoyo ta kwĩikia ndemu-inĩ ta ici. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna na ũraigua ta ũngĩikia handũ ndemu-inĩ kana ũkorwo wĩna stress, nĩ wega ũthiĩ warie na specialist wone professional ũrĩa ũngĩgũtara maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Silanga Kagũndũ-inĩ Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wa cira. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8. Nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.